Ithenya riri ria rugendo rwa kilomita 22 riraguciriritie andu 500 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na itanya rĩarĩo rĩgũkanyĩrĩria ũgendi wĩna ũgima wa mwĩrĩ na ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũrũa na ũgarũrũku wa rĩera. Ithenya rĩa mwaka wa gatano rĩgĩtabanagwo nĩ ndurumo cia Kabdunda rĩkoretwo rĩgĩgitĩra mũtitũ wa Njukiri varia ateng'eri na andũ wengi mavandaga mĩtĩ 1,000 wa mwaka. This is our 5th marathon event for kutoka tuanze Kabdunda Falls. So for this year tulikuwa it's always about sustainable tourism. So particularly for hii mwaka tulikuwa tunafanya travel green and stay healthy. That was our motto for this year for 2025. For travel green but you stay healthy. It's you see like the venye tunafanya hii run. We just want people to do the run but inside the forest. It's not a must like ukue healthy but you're doing a lot like kama ile ya kukunywa madawa and everything. But you see for this one it's all about bado kukua healthy but still bado ina promote sustainable tourism. Kumevenya rĩrĩ rĩambĩrĩria muungano wa Njukiri CFA ũrĩa ũramataga mũtitũ ũcio nĩ ũvotete kũvonokia makĩria ma eka 120 iria nĩ kũvĩtũkĩra ũvandu wa mĩtĩ ya ũndũire iria nĩ avata kũgitĩra ciumo cia maĩ mũtitũ ũcio. Wenye wakufika ningewaomba the next time wa make sure wamefika hapa watusaidie to do conservation Njukiri Forest. We have one challenge of Lantana Kamala invasive species, that is Lantana Kamala and malicious thorns. So we are clearing them and when we clear them, we do the planting, we rehabilitate the area that we have cleared them. So we would encourage them or we invite them to come the next edition and they will enjoy to their fullest. Nĩguo gũtambia makĩria ndũmĩrĩri kwĩ mwenge nĩguo gwĩkĩrĩria ũritũ ũmenyereri wa mĩtitũ na ũvandu wa mĩtĩ mwĩkarĩri gĩtĩ wa CFA ya Njukiri Jeremia Njirũ akauria kamĩtĩ ya mavenya bũrũri-inĩ ya AK kũgwatanĩra nao nĩguo mwaka ũkĩte mathondeke venya rĩrĩa rĩgatuĩkania nginya mũtitũ ũrĩa wa Mount Kenya akiuga venya rĩu rĩgateithia kwendia ituo cia ũgendi cia mwena ũcio. Tuko na Kenya Forest Service, tumeshikana zote hapa Kabdunda ili tuweze kuhifadhi msitu huu wetu wa Njukiri na leo tumekuwa na marathon kubwa. Kwa hivyo tungeuliza wananchi mwaka ujao the next edition watu wahudhurie kwa wingi, waje wacheze ndumba hapa, waje wafurahie, wakimbie. Hata tuna propose Athletic Kenya waje tushirikiane na wale professionals wakimbie mpaka kwa msitu kule juu, warudi kwa hii msitu yetu ya Njukiri ili tuweze kuhifadhi msitu wetu. Ithenya rĩa Kabdunda Falls mwakari ũyũ rĩragucĩrĩrĩtie andũ aingĩ makĩria kumana na mĩago ĩrĩa ĩkoragwo na ithenya rĩrĩ rĩa kũng'aĩrĩra thĩinĩ wa ndaka na iremithia cia mĩcuho. It was tiring. It was a really long marathon. I think it was my first marathon, but it was a really good marathon and very exciting. And it's so nice to feel that I had an impact towards the environment. I think it's a really good thing because right now we are talking about climate change and we need to at least be cognizant of the trees and the environment here. Vanduri va Kameme TV nĩ mũtitũ wa Njukiri kaunti ya Embu nĩ Peter Dennis Fundi.